Nĩguo kũgacĩrithia gĩthomo gĩa ciana cia natharĩ na gũthondeka mũthingi mwega ciana ikĩambĩrĩria gũthoma, thirikari ya kaunti ya Kiambu yugĩte nĩ ĩkũhũthĩra ciringi mirioni 52 mũbango-inĩ wa kũhe ciana cia natharĩ ũcũrũ na irio cia mũthenya. Gavana wa Kiambu James Nyoro augĩte arutwo othe 36,000 a cukuru 528 cia natharĩ nĩo mekũgunĩka na tabarĩra ĩno kũrĩa marĩheagwo rwĩga o mũthenya. Nĩ important muno kwambĩrĩria feeding program na ũcũrũ nĩ kwambĩrĩria twambĩrĩria twĩna plan ya kwaria na other partners nĩgetha tũthondeke a full feeding program ya ECD citũ. Tondũ nĩ tugĩte atĩ ECD nĩho mwana endagĩra kana agathũrĩra cukuru tondũ nĩho ambagĩrĩria. Kaunti ya Kiambu ĩrĩ mũbango-inĩ wa kwerũhia irathi cia natharĩ iria ngũrũ na gwaka ingĩ njerũ nĩguo kũhe arutwo rĩera rĩega rĩrĩa marĩ cukuru. Nĩ mũbango ũkeneirwo nĩ arutani makiuga nĩ ũkũgacĩrithia gĩthomo na kũhotithia arutwo a mĩciĩ ĩmwe gũthiĩ cukuru na gwĩka wega mathomo-inĩ. Nĩtuonete wega mũno tondũ ciana nĩ iraumaga haha igathiĩ kũndũ kũnene mũno, especially ta rĩrĩa kwaura nĩ kũrakoragwo kwĩna thĩna mũno tondũ tũrabataraga nginyagia gũkua ciana ici na mĩgongo tũgathiĩ tũkamatwara na tũkamacoka. Mũbango ũyũ ũrugũrĩirio cukuru-inĩ wa natharĩ wa Murera Juja, thirikari ya kaunti ĩkĩnyitanĩra na University wa JKUAT arĩa marĩthĩaga mũtu wa ũcũrũ na gũtigĩrĩra nĩ wakinyio cukuru-inĩ ciothe cia natharĩ cia mũingĩ. Irio hiũ nĩ njega mũno na ningĩ ũcũrũ nĩ ũcũrũ ũgerete moko-inĩ ma ndagĩtarĩ, nĩ mũthime, nĩ mwĩke atĩ rĩu koguo wĩna indo ciothe kana gakona gakĩnyua nĩ gakenete na by the way ciana icio cianeo ũcũrũ ciana nĩ citaga kĩrĩa manengeretwo manyua ũcũrũ ũcio nĩ kũũkenera na nĩ ũgucagĩrĩrio na ciana nyingĩ kuma na kũu nja. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.